Thutha wa ngumo nene ĩgiĩ kĩo kĩa ithe wa Mũnyua kana Njoroge wa Gĩtangũ, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ na mĩaka 96, na tondũ ngumo ĩtambaga ta mwaki wa nyeki, Kameme TV tũratua ng'ongo na ng'ongo nginyagia mwena wa Thũita, Komothai, nĩguo twĩkĩre ũhoro ũyũ ũira. Mũgeni. Nĩ mũgeni mwana ũcio woka nĩ mũgeni. Na twakinya tũranyitwo geni na 5 cia mwana wa kahĩĩ. No hihi rĩ, ona wona kũrĩ kũhoreru, no moĩ ciĩgiĩ mũthuri mwene mũciĩ ũyũ, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria, tũkaunanĩra njũng'wa twĩiguĩre na matũ rũgano rwake. Ngwĩciria ndaciarĩirwo 1920 niĩ, na ndakwĩra 1920 arĩa aingĩ mũno twaciarĩtwo nao na mekire atĩa? Ona rĩu gũtigarĩte no hapana, niĩ ndikuona matigarĩte. Arutaga wĩra wa mĩako, ona rĩu gũkũ arakũra Mombatha arariganĩrwo rĩ, no wĩra wa mĩako wa mahiga nĩ bundi na indo ciyũrĩte gũkũ nyũmba, nĩkĩo onaga ena kĩo kĩa wĩra ũguo. Na tondũ mauga nĩ mũndũ wĩ kĩo rĩ, hihi mũthenya wake ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Na rĩrĩa thinacara ngĩũkĩra rĩ, nĩ thiĩ njoe irio haha ndwarĩre ng'ombe ndĩmĩkĩrĩre ndigekĩrĩa, njoke njũke haha harĩa njigaga mahuti njikie harĩa ĩrĩagĩra. Koragwo na ũkĩrire mbere yakwa na akaruta wĩra ũcio ona kaingĩ, ona ndĩmũkoraga harĩa tũtwaraga iria akinyĩte mbere yakwa na niĩ ona itarĩ ndĩrakinya. No ũyũ arĩmaga kuma kĩanda akarĩkia rũgongo, we mwene akerutĩra wĩra na moko make. O tũrĩ mũtaratara-inĩ witũ tũkamenya atĩ mũtumia wake nowe ũĩ thiri ya kĩhumo kĩa hinya wa mũthuriwe mũtũrĩre-inĩ wake wa wĩra. Mũthuri amenyerwo ta iria rĩri rĩ riko, ũmũthĩ ũyũ rĩu ndagĩka ĩno korwo nĩ mwoka ona nĩ ũkaga kũrĩa marigũ mau, ngima ya marigũ ona atumia nĩ marĩa mama kamwe ndamoria marĩrugaga. Oho kũrĩ we mũtumia wĩna mũciĩ kana we wĩna mũbango wa kũgĩa, thikĩrĩria kiugo gĩa bata. Nĩ ũkĩre na matige kũrugĩra athuri ao mĩcere, ndamũthaitha mwarĩa mũcere nĩ mwathira, tondũ nĩ stars tũraugĩrwo mũcere ũkĩrwo nĩ irio njega mũno. It's nothing. Ithe wa Mũnyua arĩ na kĩeha nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ mareitanga njohi-inĩ. Kĩũria gĩake kĩnene nĩ kana kwĩ ũmwe wao ũgakorwo na hinya ta wake mĩaka-inĩ ya ũkũrũ wao. Anake anini rĩ, matigane na njohi, merutĩre wĩra wao, ĩno aigua, na merutĩra wĩra wao rĩ, Ngai nĩ ekũmahe. Gĩkeno kĩnene kĩa mũciĩ wao nĩ rĩrĩa makona ciana cia kĩrĩu cia Gĩkũyũ na Mũmbi magĩthoma kũhĩtũkĩra mũtũrĩre, wendo, ũtugi na kĩo kĩingĩ ta ũrĩa monanĩtie nginyagia rĩu makĩrĩtie gũkinya ũkũrũ-inĩ wao. Ona thengia wa ithe wa Mũnyua gũkorwo ena ũkũrũ wa mĩaka 96, we arutaga wĩra wa mũciĩ wake kũhĩtũkĩra moko make, na no aroria mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ metĩkĩre kũruta wĩra makĩhũthĩra moko mao, nĩ amu Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Kuma kaunti ya Kiambu mwena wa Komothai Thũita, njĩtagwo Njenga wa Wambũi.